Abereka gatheti ya Daily Nation na gatheti ino rekire kauga this is our prayer. Gatheti ino kauga police in Haiti kana gatheti ino igikirira ihoya rigimainie na arutwo ni ikiririe muiritu gwitwo Tracy Waithera igikirira mundu gwitwo Michael O'Clean orodomo na Aida Patricia Kumukoria Moi Girls na arutwo agikihiri na aria marauga ati mari na wagagu uhoro wigimainie na githomo kiao gikimaigia kindu gigwitwo secondary kana githomo kiao uria gigukorwo gigikara angikorwo maundu maria marathii na mbere na gutindikwo ni thirikari kana ni ruhonge rwa KUPPET na Nati rohota gukorwo rugithararia mathomo mao na njira nene muno makiria. Gatheti ni oro ino ni rekirira rugano ruru karatathi-ini gaka ka mbere rugatamburukio karatathi-ini ga kana na ga gatano ona ningi karatathi-ini ga gatandatu ororire CS wa kindu gigwitwo githomo athiete na mbere na gucokeria ruhonge rwa Nati ngatho ni uhoro wigimainie na wiguano ona ningi gwitikira gucoka mathukuru na kuiga uhoro wigimainie na rucio rwa arutwo aya mbere muno makiria. Gatheti riri rigikagirira ndeto ino rugano rungi rwikirirwo ni uhoro wigimainie na maabitha a borithi kuria Haiti family ciao guku Kenya igithie na mbere na kuga ati matikoretwo makiamukira kimanjika kia besha. Gatheti ino ni rirarehe wagagu family ciao cikiuga ati ni kugirika ciragirika uhoro wigimainie na maabitha aya na aria mathiete kuiga kindu gigwitwo thayo thiini wa bururi uria wa Haiti kana kuria Caribbean. Gatheti ino igikagirira ndeto ino karatathi-ini ka mbere ni ikiriirwo nginyagia karatathi-ini ga keri nako karatathi